Kũrũmĩrĩra ũhũthĩri wa dawa cia kurebia harĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Samburu, rĩu gĩkundi kimwe nĩ kĩyumĩrĩtie na kũrugũria mũbango wa gũteithĩrĩria kuhurana na ũhũthĩri wa dawa mwena ũcio. Gikundi kĩu kĩa Maisha Bila Steam kĩrugũrĩtie mũbango ũyũ kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ morĩire dawa-inĩ cia kurebia iria itamateithagia na mũico mũtũrĩre wao ũkorĩra thĩ. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũndũire mwena ũcio nĩaugĩte nĩakũnyita mbaru mũbango ũcio nĩguo gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa dawa nĩ wahotomio na gũthaitĩra mĩtũrĩre ya atongoria a rũciũ. We appreciate them. The idea that they come above with it, the Samburu Youth Advocacy Network, that they have that idea, that Maisha Bila Steam. And as a county, we will support them with that initiative so that they can even go throughout the county without the idea that the youth can also live without the drugs. Amwe ya arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa matũrĩte mĩnyororo-inĩ ya dawa cia kurebia na ũrĩa mĩtũrĩre yao yakinyĩte mũico, no kũrũmĩrĩra mũbango wa Maisha Bila Steam nĩ macenjetie na kũria mbeũ njĩthĩ kwĩgiritania na mũbango ũyũ. Mimba umewekwa plus ukimwi ndani, utadanganyo ndio hiyo umeacha shule, vijana naye mtadanganyo vile vile. Kuna watoto wa matajiri katika mji na miji mingine, unakuta wao hawajali, they don't care, wazazi wao wako na pesa. Sasa wewe mtoto wa maskini ndio majority katika taifa hili, unajiingiza katika ligi ambayo si yako. Jipange, ni wakati ujiangalie kama vijana. Oho muini wega to Sudi Boy ni aramageneire na ndomereri yota ya gũkũmithia ũhũthĩri wa dawa cia kurebia na kũmerera kũmanyita guoko amuona kĩarĩ o hau nginyagia itua rĩake rĩa gũcenjia na mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka. Vijana wakifahamishana wao kwa wenyewe wanaelewana na wako na lugha ya kufahamishana wao kwa wenyewe. So empower young people to educate their young generation, then we have a future and the country will have a future. Pia nimeishi kutumia madawa ya kulevya. Nimekuwa nikikunywa busaa, nimevuta bangi kwa wingi kabisa. Nimekuwa tu na kwa maisha yangu imekuwa mbaya. Mpaka dakika ya mwisho nikajipata kwamba niko positive living kwa ajili ya kutumia madawa ya kulevya. Leo nina volunteer na nimepewa nafasi ya kuwa kama MC kwa siku ya leo kusema disadvantage ya madawa ya kulevya. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta Wanyuthe.